Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra rũcinĩ rũrũ, mĩaraho, ũtukũ, hwaĩ-inĩ kana mahinda marĩa mothe depending na harĩa ũrĩ wakinyirwo nĩ tabarĩra ĩno. Gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV nĩ tũĩ kũhĩmbĩria andũ a mĩthemba yothe, ahunjia mĩthemba yothe, ainia mĩthemba yothe, ona toro ũguo na heania ũhoro na njikaraga ngĩkũrehagĩra andũ haha nĩgetha magakũhe ũhoro. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ o mũndũ harĩ o kiugo kĩrĩa anyitaga thĩinĩ wa mũgeni ũrĩa ndarehe, na ũguo gacokia ngatho. Ũguo nĩ kuuga atĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũ-subscribe nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũragwĩkĩrĩra haha mothe ũgakorwo ũtekũhetũkwo nĩmo. Ona marĩa nginya maratrend rĩmwe tũthiaga tũkamaria, na rĩmwe ona marĩa mamatu-inĩ maratrend mũno. Kwanja mamatu-inĩ marĩa maratrend, tondũ Ngai agĩtrend nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa wega wake ũrario na ũkahota kũhunja na njĩra nene mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩngenu mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai Reverend Patrick Njũgũna Mwangi, bakũngũrĩ ya Priesthood Fellowship Zimmerman. Nĩ mũthuri ndĩte mũno makĩria, na nĩ ndungata ya Ngai ndĩte, na toro ũguo tu nĩ njũĩ kĩrĩa kũgayana nawe harĩ o kaũndũ ũkũnyita ũtaroĩ, harĩ o kaũndũ ũgũkwĩra wĩikare thĩ wĩũrie kĩũria, harĩ o kaũndũ akuga na ndĩna mũthenya waku kana maũndũ maku macenjie na magarũrũke. Koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtũhe gũtũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria haha. Mbere ya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, acio nĩo main sponsorship acio icito, na no ĩgangũririkania acio wĩra wao nĩ gũthondeka floor thĩinĩ wa nja yaku, stairs, corridor, faranda, flat roof igũrũ apartment-inĩ, we ũraka mũkawa, we ũraka thibitarĩ, we ũraka kanitha, we ũraka cukuru, we ũraka petrol station, we ũraka mwakoro wothe ũraka. Kũu guothe nĩ wĩkĩraga terrazzo, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria nao makwenderie material mena nduka nene mũno harĩa bypass, makwenderie material macoke magwĩkĩre installations. Rĩu harĩa bypass meko Baruthi makĩrĩ harĩa Kamakis. Nuona Eastern bypass, ũhetũke Kamakis, ũhetũke kwa Karusi, ũhetũke RFH Hospital, immediately ũtige njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, nduka ĩyo ya wĩrĩ hau mbere. Nĩnjũ nĩ ũkwaria nao nĩgetha makwenderie material na of course magwĩkĩre installation. In fact wa mahũrĩra moka mageka quotation, moka makoya ithimi magakwandĩkĩra quotation, then moka discuss. Sasa ndũkĩmahũrĩra kũhetũkĩra 0798008008, 0798008008 kana 0798333000, 0798333000. Ndũcokero nĩ mwega, na no wega gũkũririkania atĩ ndũkae gũthiĩ na mbere na kũrora tabarĩra no subscribe ite, make sure wa confirm nĩ subscribe ite nĩgetha
Ukoro uri umwe wari maratomukira handu hothe na ukihinya wandikitwo join utuike mu member to fan ni tundu wa member mari maundu maingi muno magurekaga na muguku. Yes, karibu sana Reverend Patrick Njuguna Mwangi bakunguri ya kanitha wa Priesthood Fellowship Church Zimmerman. Thank you. Ndakira ndagukuona na gukaribisha kwa Farothi wa Thayo TV kuthira kamera no geithie muroreri. Amen. Yes. Mwathani arogoco muroreri witu wa Farothi TV ni ngwenda gukugeithia na ngeithi cia mwathani kwi kiroko kwi miaraho kana kwi hwaini wamukire ngeithi ciakwa ni Reverend Patrick Njuguna kuma Zimmerman Priesthood Church kanitha uria ndungataga roho mutheru wa Ngai ari iguru riakwa. Yes. Amen. Amen. Riu tuguthie mwe kwa mwe nginya kiugo-ini. Amen. Ni tondu turenda kuigua niguo Ngai witu agikuhuthira. Amen. Na uria gubangite muthenya wa umuthi. Amen. Yes. Ni njukite hakurehe kiugo kia Ngai kiria Ngai wa matuini ekirite thiini wakwa. Niguo. Na ni njui mugambo uria ngwaria haha ni mugambo wa Ngai na meciria ma Ngai. Niguo. Na ngwenda kurehe kiugo gia kuhinguka miturire-ini itu. Niguo. Na hindi ria mundu ekwari horo wa kuhinguka ni kuri maundu makoro mahingite na mangi ni kuhingwo ni andu mangi ni kuhingwo ni thu ona kungi mahingirwo ni arata. Riu kiugo kiria ndoka kurehe haha ni uhoro wa kuhinguka. Okay. Na ni njui ni kuri andu Ngai ekuhingura kuri andu mekuhinguka ni tondu wa kuigua kiugo giki kia Ngai na mwathani aturathime. Ni ngwenda tuthome kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Mariko 7 kwambiriria muhari wa 30. Mariko 7 kwambiriria muhari wa 30. Okay. Na kiugo kia Ngai ni njuni giturathima na njira nene. Mariko 7 kwambiriria muhari wa 30. Verse 30. Yeah. Haya, guthomere. Thomera mundu wa Ngai. Kirega atiriri. Kwambiriria muhari wa 31. 31. Ningĩ Jesu akiuma kũu gũkuhĩ na Turo niguo agĩtuĩkanĩria Sidoni agĩikũrũka nginya iria-inĩ rĩa Galili agĩtonya bũrũri wa Dekapoli. Niguo arĩ kũu andũ amwe makĩmũrehere mũndũ ũtaiguaga na ũtaragia makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko na thutha wa kũmũtwara handũ keheri-inĩ haraya na kĩrĩndĩ Jesu agĩtonyia ciara ciake matũ ma mũndũ ũcio agĩcoka agĩtua mata na akĩhutia rũrĩmĩ rwa mũndũ ũcio namo. Amen. Akĩrora na igũrũ akĩhũmũka na hinya akĩmwĩra atĩrĩrĩ Father ũguo nĩ kuga hingũka. Niguo arĩkia kuga ũguo matũ ma mũndũ ũcio makĩhingũka na rũrĩmĩ rwake rũkĩregera akĩambĩrĩria kwaria o wega. Amen. Mwathani arathime kiugo giake. Amen. Ni ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kuigua kiugo gĩkĩ gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ thutha wa Jesu kuma bũrũri wa Turo agĩtuĩkanĩria kũndũ gwetagwo Sidoni na agĩkinya kũndũ gwetagwo Galili. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na mũndũ warogoyaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Na mũndũ ndoka kũhunjĩria mũndũ wĩna maũndũ makoretwo matekũmũigua, wĩna biashara itakoretwo ikĩmũigua, wĩna ciana citakoretwo citekũmũigua, mũthuri kana mũtumia, ona maũndũ maku maingĩ matakoretwo magĩkũigua, nĩo marĩirie, nĩo mahoeire, no maũndũ macio matikũiguaga. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga nake Jesu akĩreherwo mũndũ ũtaiguaga na mũndũ warogoyaga nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya matwario mũndũ harĩ Jesu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kana nĩ ngwĩciria na meciria makwa mũndũ nĩ anogetie andũ aya na rĩu makona tondũ nĩ maiguĩte ngumo ya Jesu nĩ ahonanagia mathiĩ kwao nĩ mũrigo matwarĩre Jesu mũndũ ũyũ amũhonie okorwo nĩ maramũteithagia rĩu matige okorwo nĩ maramũiguagĩra rĩu matige makĩmũtwara he Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. No kiugo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ atwarirwo Jesu akĩmuoya akĩmũtwara kando akĩmweherania kana akĩmwamũrania na arĩa mamũrehete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciiragia ũhoro wa kiugo kĩu kĩa Ngai ndĩramenyire andũ arĩa marehete Jesu nĩ amenyire gatagatĩ-inĩ kao no gũkorwo kwĩna ũrĩa watũmire thĩna wa mũndũ ũyũ wa kwaga kũigua ũkorwo ho no gũkorwo he mũndũ ũrĩa watũmire mũndũ ndakaragie wega thĩna wa mũndũ ũcio warĩ o gatagatĩ-inĩ gake. Jesu akĩmenya hinga ciarĩ o hau gatagatĩ-inĩ akĩmũnyita guoko akĩmweherania gatagatĩ na andũ arĩa mamũrehete. Ndoka
gukuhoera muthenya wa umuthi Jesu arokunyita guoko akweherania gatagati-ini ka andu aria metuaga ni tha makuiguagira akwehere gatagati-ini ka andu aria o ni hinga iria cicocagira thina waku but behind your back ni metuaga arata ndakuhora thini wa ritwa ria Jesu mundu wothe wana guthugundira uru na muthianagia na muturanagia nake Jesu arokunyita guoko akweheria gatagati-ini ka andu acio Jesu arokunyita guoko akweheria gatagati-ini ka hinga ciothe Jesu akinyita mundu uyu utaiguaga guoko akimweheria gatagati-ini kao tondu Jesu niendaga kindu gitagwo personal encounter niendaga kwaraniria na mundu utaiguaga niendaga kwaraniria na mundu utaragia wega umuthi Jesu nienda kwaraniria nawe we maundu maku mataikarite wega we kwanyu guturaga mirimu we uturaga na mathina tari ma gutumwo we uturaga na maundu maritu we uturaga na mikopo we uturaga na maroni Jesu arenda gukunyita utuko wa umuthi muthenya wa umuthi kiroko kia muthenya wa umuthi niguo thia karanirie nawe hindira Musa ehirie Ngai na kuhorithania maathani thi kio kia Ngai kiugaga Ngai yake mwera ningwenda gucemania nawe kirima-ini gia Sinai na hau hatikage mundu ungi kana kindu ona mburi kana ng'ondu tondu Ngai niendaga kwaraniria na Musa mari aika Ngai niendaga kugia na personal encounter na mundu uria wahititie niguo amwandikira weru maathani ona muthenya wa umuthi Jesu arenda kunyita guoko mundu uria wina thina mundu uria rwarite mundu uria tari wira mundu uria passport yake yakanjirwo mundu uria wina kirumi mundu uria teri wako muregete Jesu arenda gukunyita guoko athie nawe handu mwanya niguo maranirie nawe Letora Jesu rirogoco muno Jesu akimutwara kando kio kingi gikuiga atiriri hindi ria mutwarire kando akioya ciara ciake agiikia mato ma mundu uria utaiguaga o mothe ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria mothe ugeretie gwika makaga gukuigua Jesu oe ciara ciake aikie mato macio ciara ciake maundu macio mambie gukuigua ne biashara ta kuiguaga Jesu aroikia ciara ciake mato biashara-ini iyo na yambie gukuigua tondu ni njitiketie gutire kindu gitari mato kiombirwo ni Ngai maundu maria mothe matakuiguaga riu marambia gukuigua thiini wa ritwa ria Jesu urambia gwathikirwo ni biashara urambia gwathikirwo ni wira uria urutaga urambia gwathikirwo ni iroto na cioneki ciaku in the mighty name of Jesus amen Jesu agiikia ciara mato ma mundu ucio agicoka akirora na iguru agitumuka kiugo Efatha na kiugo kiu giataurwo ni kuga hinguka ndatangatha Efatha thiini wa maundu maku ndatangatha Efatha thiini wa biashara yaku ndatangatha Efatha thiini wa kioneki giaku ndatangatha Efatha thiini wa kigongona kiria tungataga angikorwo we ndungata ya Ngai na ni ukunyindorera ndagutangathira Efatha thiini wa ritwa ria Jesu na kuga kugagoka Farathire kangwire ona no ko studio na kwena maundu mahingikite na no wende mahinguke mambie guthi international ndatangatha ritwa Efatha na Efatha ni kuga hinguka he mundu kuhingukirwo ni maundu he mundu kuhingukirwo ni muturire wake ucio turite hingikite na reka ngwire gatagati-ini ka andu aria marehete mundu uyu hari Jesu no gukora he mundu wari na safi cia mundu uyu kwaga kwaria niwe wamuhingite na nikio gitumi kiria Jesu amwire kimweheria gatagati-ini kao no Jesu akirora na iguru agitangatha Efatha na ria tauro ni kuga hinguka na ni ndagutangathira Efatha thiini wa muturire waku ndagutangathira Efatha thiini wa biashara yaku ndagutangathira Efatha thiini wa maundu maria maku mahingikite riu marohinguka ndaiga marohinguka Ngai niahete hinya na wathani wa kwaria ciugo cia kirathimo wa kwaria ciugo cingihanika na ciikikaga riu Efatha thiini wa maundu maku ndambie kuona maundu mekuhinguka thiini wa thi ya kiroho ni kuri maundu ndambie kuona maria mekuhinguka ni tondu Jesu na Ngai witũ ndaragia undu utariho kiugo giake uria kiugite niguo kuhanikaga akirora na iguru kuria hinya witũ umaga kwiragwo ni kiugo kia Ngai andu no mandige andu no magwike maundu moru no uteithio waku umaga na iguru ona we umuthi rora na iguru na utangathe ritwa Efatha kwe maundu maku maria mahingikite hindi iyo ni ukwambia kurora maundu surrounding yaku we mwene na wone nima thiini wa muturire wakwa ni kuri na maundu mahingikite na no wende mahinguke utanaruta igongona o riothe tangatha Efatha
Jesu araga mundu wetekio waku niguo wakuhonia. Onawe ni ngwendorore na iguru utangathe Father na wetekio waku ni ugutuma maundu mahinguke. Ndatangathira Father thiini wa economy ya Kenya na ni njui ni kuhinguka. Ndatangathira Father thiini wa kiongona kiria gitatheremaga riu kirambia gutherema thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatangathira Father thiini wa ndeo yahingikire riu ndigiaga mwana weke iko-ini miaka 10 weke iko-ini miaka 5 miaka 3 kana mwaka mugima na nda yaku ni yahingikire ndugite mwana ni uthiite magongona maingi ni uthiite kwendungata nyingi no Ngai anduma haha. Ndangathira ritwa Father thiini wa nda yaku na riu urogia mwana thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatangathira Father maundu-ini maku mothe na riu ni mekuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kio kigigathi na mbere na kuga atiriri agicoka agitua matathi agithondeka ndoro akihutia rurimi rwa mundu uyu taragia. Praise be to God. Akihutia ndoro kana agitua mata rimwe Jesu rimwe Ngai niekaga maundu maria mangioneka ni mundu wa thi kana ndoro matari na roho tari mauganga na aria manekaga tari morimu no Ngai gutiri undu atangika akienda we uhinguke. Mwathani arogocwo muno ati mundu uyu aragia kirogoyaga. Kurogoya ni kuga ni atondoiraga. Onawe muthenya wa umuthi ni njui ni kuna maundu maku maratondoira mathiaga kahora mathiaga megucetie mena delay. Ni ukoretwo na maundu urenda gukorwo makiteng'era no maundu macio mathiite kahora gutiri undu wonete mwega. Jesu agitangatha akiuga atiriri nie ni mwana uria ndometwo ni Ngai na hinya wake uri iguru riakwa. Thiini wa ibuku ria Isaiah 61 roho wa Ngai ari iguru riakwa na niahete hinya wa kuohora. Riu ndirenda kuohora maundu maria mothe makoretwo magithie kahora maundu maria mothe makoretwo makigucia. Kiugo kia Ngai gikoiga ati mundu uyu ni arogoyaga. Onawe ni njui ni kuri na maundu urona ni mararogoya muturire-ini waku. Wambirie kabiacara gakoretwo gagithie kahora kegucitie ugeretie kuu kahuhiriria kiko ni wambirie ni mane wahikire ugeretie gukihuhiriria gugitire kiraigo ria we ungienda no Jesu akihutia teri agithondeka ndoro na mata make. Ndahoya muthenya wa umuthi Jesu arokuringeria ndoro thiini wa maundu macio maku mararogoya thiini wa maundu macio maku maregucia. Jesu arotura ndoro arothondeka ndoro athondeka maundu maku maria mothe makoretwo makigucia thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu kuma umuthi kiria giothe giturite kigucitie muturire-ini waku Ngai niagukihe niagukihe spidi teria yaheirwo Elisha hindi ria teng'erire agikinya mbere ya Ahabu. Onokorwo Ahabu ari na mbarathi ciake gutira makania aria me mbere yaku mahuthirite ki magateng'era magakinya. Gutira makania mateng'erete na njira iriku gutira makania mateng'erire miaka iriku no hindi ria guoko kwa Ngai gukuge iguru riaku. Ngai aguguteng'eria o ta uria ekire hindi ya Samson. Kio kia Ngai kiugaga Samson niaciarwo guoko kwa Ngai gukiga iguru riake akihekahekwo ni tondu ni kuri na wira wa mwetereire wa kuhonokia Israeli kuma moko-ini ma Afilisti ndia maneanitwo miaka 40. Koguo guoko kwa Ngai gukimuhekaheka akiaga gukora ta ciana iria ingi. Ndakuhoera nawe muthenya wa umuthi maundu maria maku makoretwo makirogoya maundu maku maria makoretwo magithie kahora guoko kwa Ngai koge iguru riamo riu mambie kuhekahekwo. Ni kuri mundu kuhekahekirwo maundu make ni kuri mundu kuhekahekirwo biacara yake ni kuri mundu kuhekahekirwo kiroto giake ni kuri mundu kuhekahekirwo kioneki giake tondu guoko kwa Ngai koge iguru ria mundu no nginya maundu mahekahekwo. Riu hekahekirwo maundu maku maria megucitie riu hekahekirwo muturire waku riu hekahekirwo kigongona giaku kuihura riu hekahekirwo kugia ciana. Speed ya Ngai iroge muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. A divine speed from my God ni kuhekaheka maundu maku thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri hindi ria Jesu ahutirie rurimi rwa mundu warogoyaga ati nako kamukiha karia kanyitetie gakiregera. Bwana asifiwe. Nako kamukiha karia kanyitetie gakiregera. Ni kuri na maundu menyitetie
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ na maũndũ menyitĩtie thĩinĩ wa family yako wanyu, nĩ kũrĩ na maũndũ menyitĩtie thĩinĩ wa biacara yaku, no mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Jesu nĩ ekũhutia rũrĩmĩ rwa mũndũ ũrĩa ũrarogoya, kamũkiha no nginya gekũregera, kamũkiha no nginya gekũregera. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kamũkiha gaku karoregera, kamũkiha ka biacara karoregera, kamũkiha ga kĩrumi karoregera, kamũkiha ka maũndũ ma ndĩra karoregera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kamũkiha karĩa kanyitĩtie nda yaku, we mũtumia ũtũrĩte na maithori, ndagatangathĩra kũregera, karoregera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahutirie rũrĩmĩ rwa mũndũ ũyũ, ndarĩtie mĩaka mĩingĩ kuma gũciarwo, no gakĩregera. Ndũrĩ wakena kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, ndũrĩ wandĩkwo kuma hĩndĩ ĩrĩa wathomire no kĩrĩkia thukuru, ndũrĩ wona wega kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire bũrũri wa ũgeni, no ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kamũkiha karĩa kanyitĩtie gĩkeno gĩaku rĩu karoregera, ndagatangathĩra karoregera, karoregera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kamũkiha karegera, akĩambia kwaria oro wega, rĩu maũndũ maku maretwara oro wega, rĩu ũrothiĩ oro wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I want to speak prophetically, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ anjiguaga, Ngai wakwa nĩ anyendete, Ngai wakwa nĩwe ũndũmĩte haha, nĩ tondũ waku we maũndũ maku manyitĩtie, nĩ tondũ waku we wena kamũkiha karĩa kanyitĩtie maũndũ maku, karĩa kanyitĩtie biacara, karĩa kanyitĩtie mũrigo waku ũtũrĩte njĩra-inĩ ũgĩũka. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na tondũ wa maguta ma Ngai, na tondũ wa ũhako wa Ngai, rĩu nĩ gekũregera, rĩu nĩ gekũregera, na maũndũ nĩ megwĩtwara oro wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ nake akĩambia kwaria oro wega, maũndũ maku maretwara o wega. Hau kenda kiugo kĩangĩ kiugaga atĩrĩrĩ, he kamũhari karoiga atĩ nake akĩmakania matikere mũndũ, nake akĩmakania matikere mũndũ. Reka ngwĩre, nĩ kũrĩ na andũ rĩu mekwenda kwambia kuona maũndũ outcome cia maũndũ marĩa mahanĩkĩte, tondũ kiugo kĩangĩ kiugaga kĩoneki kana kĩroto gĩ thĩna na getiragwo andũ othe, wera andũ othe nĩ ũkũgererio process ta ka Jusufu. Rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ, reke rĩu andũ mambie kuona outcome. Tũrabataranie nawe tũtangathe rĩtwa Father maũndũ-inĩ maitũ, tũtangathe rĩtwa Father ihiko-inĩ citũ, na Father nĩ kuga hingũka. Rĩu ndatangathe Father in your life, ndatangathe Father thĩinĩ wa maũndũ maku mothe, ndatangathe Father maũndũ marĩa mothe megucĩtie rĩu marambia kũhingũka. Gũtira makania nĩ kuburia rĩkũ ngomekĩrire, gũtira makania nĩ kĩgera kĩrĩkũ ngomekĩrire, no rĩu nĩ njũĩ na ũhako wa Ngai maũndũ maya no nginya mekũhingũka. Rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mekũhingũka. Tĩri wakwa nyuĩ ũrokũhingũkĩra, tĩri wa mũrĩmo ũrokũhingũkĩra ũgwĩtĩkĩre, tĩri wa bũrũri wa Kenya ũrotũhingũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mothe mahingirwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ matũhingagĩra njĩra, mamenya njĩra ĩno no ĩtũhingũkĩre. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli nĩ mendaga gũtuĩkanĩria bũrũri wa Edomu, na magĩtũmana makĩra mũthamaki wa Edomu maheo rũtha o matuĩkanĩrie tu njĩra ya bũrũri wa Edomu, na matikũhutia kĩndũ, matikũnyua maĩ, matikũrĩa matunda ma bũrũri ũcio. No mũthamaki wa Edomu akĩmagiria, mũthamaki wa Edomu akĩmagiria. Nĩ kũrĩ andũ matũgiririe njĩra cia gũtonga barũthi, nĩ kũrĩ andũ matũgiririe njĩra cia ihiko. Nĩ maĩ mũndũ ũyũ nĩ mendanĩte na mũndũ no magĩkĩra kĩhingo. Ona niĩ ndanekĩrĩrwo ihingo nyingĩ, ndanekĩrĩrwo ihingo cia mĩtũrĩre, ndanekĩrĩrwo ihingo cia kũrũgamia ministry, no mũthĩ ũyũ Ngai nĩarũgamĩtie kĩgongona gĩake. Ona we ndakũhoera ũmũthĩ, ihingo ciothe wanekĩrĩrwo Ngai arotũma cihingũke. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 45 verse 1 kĩo kĩangĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nĩngũkũhingũrĩra ihingo. Ngai arokũhingũrĩra ihingo, ihingo iria ciothe wanekĩrĩrwo mũtũrĩre-inĩ. Tondũ hau igũrũ kiugaga thĩinĩ ibuku rĩa Isaiah 45 atĩ we Cyrus we njitĩrĩrie maguta
Ngai nĩagwĩtĩire maguta ma gũtherema, Ngai nĩagwĩtĩire maguta ma gũthiĩ kũraya, Ngai nĩagwĩtĩire maguta ma gũkena, Ngai nĩagwĩtĩire maguta ma biacara nene, Ngai nĩagwĩtĩire maguta ma kũiga biacara, ma kũgĩa ciana, ma gũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ũngĩrirĩria, no hingo citũraga ciĩkagĩrwo. Rĩu ndĩrenda gũtangathĩra hingo ciothe rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa twahe Father na rĩgĩtaũrwo nĩ kuga hingũka, maũndũ maku rĩu marambia kũhingũka. Ndona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ makĩhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũkiha gakĩregera, kamũkiha gaku karoregera, ona kangĩnyitie na njĩra ĩrĩkũ. Na tũmekia tũngĩ nĩ andũ makorwo magĩtũgatha, mararaga magĩtũgatha no tuku. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhoya, menya mũrahoya nau, tondũ no ũthiĩ kĩrĩma kũhoya na mũndũ, no mwĩte prayer partner, aigue wahoya ngari, no ainũka athiĩ agathe kamũkiha kau, eyũrie ekũgĩa mbere yakwa. Menya nĩ ũcio wĩraga nĩ wagĩa boyfriend, menya nĩ ũcio wĩraga nĩ wagĩa na girlfriend, menya nĩ ũcio waheire nguo hĩndĩ ĩyo arĩ mũtarũkĩre, menya nĩ ũcio waheire fare, menya nĩ ũcio wĩtaga mũrata, tondũ acio amwe ao nĩ arĩa maumagarĩtie mũndũ ũyũ, no Jesu akĩmwamũkania nao arĩ kũrĩa Dekapoli. Tamenya nĩ ũcio mwaragia nake, tamenya nĩ thimũ ĩyo ĩrĩkũ wamũkagĩra, tamenya nĩ ũcio ũheaga kĩande, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, tondũ thĩinĩ wacio amwe ao nĩo magathaga kamũkiha gakenyitia, no kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra kamũkiha rĩu nĩ gekũregera. Ndatangatha kamũkiha ka maũndũ maku karoregera, namo maũndũ maku mambie gũthiĩ oro wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, na ũndũ wa gwĩtĩkia mũnabii wa Ngai, na ũndũ wa gwĩtĩkia maguta marĩa Ngai ahete, rĩu maũndũ maku marambia kũregera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetĩkia Ngai nĩ atũiguĩte, ndetĩkia kiugo kĩu nĩ gĩkũruta wĩra, ndetĩkia kiugo kĩu nĩ gĩgũgũkinyĩra, atĩ maũndũ maku rĩu nĩ mekũhingũka na nĩ mekũregera na nĩ mekwambia gũthiĩ oro wega. Na thutha ũyũ maũndũ marĩa ũgwĩka reke mo meyarie, tigana na andũ, tondũ andũ nĩo matwĩtĩkagĩra thĩna, andũ nĩo matũtwĩkagĩra arogi, andũ nĩo matũtwĩkagĩra aici, andũ nĩo matũtwĩkagĩra mĩrimũ. No rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona mũrimũ ũcio wĩ kwanyu, ũcio wĩ rĩtwa, ũcio ũtarĩ rĩtwa, rĩu maũndũ macio nĩ mekũregera, tondũ mũnabii wa Ngai nĩ aria kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Wow. Hallelujah. Kamũkiha gakĩregera, kau kegathĩte, gagatũma mũndũ atũrĩa tondoiraga. Koguo no kegathe, nĩ kegathaga, twambe tũiguithanĩrie, no koguo kaĩ ko kegathĩte ndũkoiga nĩ ngoma, no kegathe, nĩ kegathaga ko kene, nĩgetha Ngai atũgĩrio, nĩguo rĩtwa rĩake rĩtũgĩrio. Amina. Koguo no age kuona wega wa Ngai kangĩaga kwĩgatha, no ikare ũkiuga nduonaga Ngai kangĩaga kwĩgatha, nĩguo no kegatha rĩ gatigũtũra kegathĩte, gatitũraga kegathĩte, tondũ Ngai nĩ aringania ndoro, ageka maũndũ mangĩoneka nĩ morimũ, nĩ maũndũ ma uganga, no Ngai nĩwe mũganga ũrĩa mũnene, akaringia ndoro, akahutia rũrĩmĩ, kamũkiha gakegatha, ta mbũrũ hingũkĩte kaikia kũnene, mũndũ akambia kwaria wega. Barũthi nĩ kũrĩ na maũndũ mekwambia kwĩyaria wega thutha ũyũ, tondũ kamũkiha nĩ gekũregera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩmwe ningĩ ndarĩkia kũmenya nĩ atĩ rĩmwe Ngai to nginya ũke direct, nĩguo hena process yo na akĩahũthĩra, nĩ angĩahota kuga hona, nĩ angĩahota, no nĩ ndona hena process, nĩguo nginya kũnyita matũ, nginya gũikia ciara matũ, hena process we, na nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ na mangĩarigirwo mũndũ rũmĩ ũraikia mũndũ rũmĩ ũngĩ matũ ciara, nĩkĩ areka, he handũ ningĩ ahutia mata, kũngĩaringia mata, atua mataringia ndoro, nĩ ga process. Ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ ũratwĩrorera ndagakue ngoro, nĩ process. Wĩtĩkĩre process, ĩtĩkĩra process, sometimes nĩ painful, tokorwo harĩ karuo kau ũrĩ thaa ici rĩ, wĩ process-inĩ, nĩ mata mararingio na ndoro, eterera marĩke, eterera ũhutie rũrĩmĩ, eterera ga process karĩke, eka process karĩke, tokorwo nĩ hĩndĩ karambia, tokorwo nĩ hĩndĩ ge gatagatĩ-inĩ, tokorwo nĩ hĩndĩ kararĩkĩrĩra, na most likely karĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩyo tindĩkĩtwo kahihinywo piũ mũno ruo-inĩ, kĩronda gĩkĩru biũ. Mũini wa rũmba oigire hena mũrango wa kana, mĩrango nĩ mĩingĩ, ona rĩrĩa Jeremia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũigĩire matũũra mũgwanja ma kũũrĩra ũhonokio-inĩ wakwa, no ndũgũkinya itũũra rĩa gatatũ ũtacemanĩtie na ũthiũ wakwa. Wow. Amen.
Riu itoko he mundu urarira rucini ruru kana mera hono kana utuku uyu. He mundu raigua biu ne arabatara process ino. Niguo. The process is now activated. It is activated by the blood of Jesus. Koguo we lipa hari ori. Niguo. Tondu kuri andu mageragira mathina maritu no magakinya handu makarekia Ngai. In fact kwi mundu umuthi uiguite kurekia Ngai hari ureketie. Niguo. Koiga ni Ngai uriku ucio twiraga uhoro wake. Athie. Niguo. Akiregeta guka niki. Na ringi ni mwitaino mundu ucio kumwira atia. Mundu ucio ngumwira atiriri ni etikire process. Mundu wa Ngai reka ngwire. Niga process karia ngereire gukinya haha muthenya wa umuthi ni kanene. Ndahingurite kanitha wakwa wa mbere 2018. I'm now 32 years. Wow. Ndahingurite ndi very young. Na muthenya umwe uguo mweri wena 2019 kigongona gigithira. Na gĩathirire hũrĩtwo mbara yarĩ nene mũno harĩa ndarutagĩra wĩra ndokire ngĩhũrwo mbara nene nĩ acirika na andũ a nduthi tondũ kanitha ũcio he mũhunjia wendire gwatũra na akĩmera nĩ nyuaga njohi ngoragwo hana anga Wednesday nĩ nyitaga atumia kĩa hinya kanitha-inĩ andũ megũka makĩhũra mũno nĩ ndathire ngĩarĩria Ngai wakwa tondũ nginya indo iria ciarĩ kuo cia kanitha o mũndũ oyaga kĩrĩa kĩarĩ gĩake ngĩra mwathani kũngĩkinya niĩ nĩ ũnjĩtĩte ndũkanetĩkĩre ngahunjĩria broti ya gũkombora the process iyo turari horo wayo na ĩrĩa ngwenda kũmĩrĩria mũndũ ũratwĩrorera. It is painful but it is true. Ngai ndamwĩre niĩ ndakũra ta Gideon angĩkorwo nĩ ũnjĩtĩte nĩ ndakũigĩra karũa niĩ ke ngakora ge kaigũ thĩ yothe ĩ nyũmũ niĩ ndungata ya Ngai harĩa hunjagĩria Zimmerman nĩ kũhunjia ndahunjirie handũ hetagwo Gĩthũrai 44 thoko ya mahiga mũthuri wĩtagwo Michael Ngũgĩ Karanja kana Mabaka akĩrũgama ũguo mbere ya andũ akiuga mũndũ nĩ ndamũhe kĩeya ake kanitha na akĩndindĩka na ngiri 70 iria ũmũthĩ ũtwakire kĩgongona kĩu no nĩ ingĩakuire ngoro njuge Ngai ũyũ ndĩrahunjagia rĩ na nĩyo niĩ ndiekaga maũndũ macio rĩ na nĩyo ndirĩ ndanyua rĩ na nĩyo ndirĩ ndeka maũndũ macio kwerwo ararĩ kũngĩhũrwo ndikĩrie Ngai moko ndũgaikĩrie Ngai moko wĩ process-inĩ rĩu niĩ thaa ici ndirehaga kanitha ona andũ mangĩũka atano kĩgongona-inĩ ndingĩmaka tondu Ngai nĩaheire kĩgongona. Koguo nĩ harĩ mbara ĩharagĩrĩrio ti ũke kũnine aca no nĩ ũke kuoe nĩ gũtware ũthamaki-inĩ kĩũria nĩ tũgwĩtĩkĩra mbara icio kweri ona okorwo iroka gũtuoya reke tũciĩtĩkĩre. Amen. nĩ tũgũcihota thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru wa Ngai tũtiĩthirĩra mbara-inĩ reke tũmanĩrĩrie mbara-inĩ ici mũndũ wa Ngai tũtigũthira tondũ roho wa Ngai mwene na Jesu me hamwe na ithuĩ nĩ megũtũteithia kũrũa. Ĩni. Wow. Arata mona tũkĩhũrwo mekuga atĩa? Arata amwe nĩ megũkena tondũ ona Jesu nĩ amenye mũndũ ũyũ atindĩkĩtwo nĩ andũ aya harĩni amwe mone akĩaga kũhona amwe mathiĩ makamũcambie na angĩ moke kuona hihi thĩna ũyũ nĩ wathira na nĩ ni mwambĩrĩria waguo Jesu akĩmweheria nĩ tũĩ arata no mekwaria no magakira nĩ tondũ wa moimĩrĩra ma wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai agagwĩka. Ĩni. Ndio twina ndagĩka 10 na nĩ ngwenda rĩu ndagĩka icio 10 irĩ tũtũmĩrĩrie ngoro ĩyo ĩraigua biũ ĩrĩ mbara-inĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya kuma rĩrĩa corona yokire rĩ andũ aingĩ matũra mbara-inĩ angĩ nĩ mbara cia mĩrimũ angĩ nĩ mbara cia mĩgũnda angĩ nĩ mbara cia kanitha angĩ nĩ maingatirwo kwao angĩ matũra magoti-inĩ marwagĩra mĩgũnda angĩ nĩ marageria maũndũ maritũ mũno mbara cia kĩmũciĩ mbara cia kĩwendo kũrĩa andũ matahotaga gũceto whether nĩ kĩhiko mũndũ ũcio nĩ gũceto completely whether nĩ kwandĩkwo mũndũ ũcio o harĩa andĩkwo agabutwo bara kwao mũciĩ gũtũra bara cia mĩgũnda matihotaga ona matuĩ hau marĩ kana niho megũtũra tondũ rĩngĩ marĩ na cira igoti-inĩ kũrĩ andũ marageria maũndũ maritũ mũno na nĩ ngwendaga ndagĩka icio 10 itigarĩte ndũkĩaga ũndũ ũngĩmera o tũkĩmahoyaga tondũ ngwenda ndagĩka icio cigae nĩgetha still ũmahoere ihoya rĩgũtũma mũndũ ũcio igue nĩma kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Mwĩrori wakwa ngwenda gũkũmbĩrĩra ciugo ici ngwĩre atĩ we ndũrĩ mistake gũka gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa na mbara icio ciothe ũragerera cia mũgũnda ndũĩ kana kuwe nĩ kũgathikwo ndũĩ kana ciana ciaku nĩ kuo cikaheo wako Ngai nĩ atũmĩte mũnabii wake haha he kĩndũ kĩmwe njugaga na he kĩndũ kĩmwe njũĩkaine nakĩo barũthi atĩ mahoya makwa Ngai nĩ amaiguaga. We wĩ ruo-inĩ ĩtĩkĩra kwaranĩria nani tũhoe ĩtĩkĩra kwaranĩria na ndungata ya Ngai na niĩ nĩ njũĩ thĩna ũcio nĩ ũgũthira gũtirĩ thĩna ũtũraga thĩna wa Jusufu wa gũikio irima-inĩ ndwatũrire nĩ aumire irima-inĩ
akiuma hau agitwarwo ngathingi agithie kwa Farao thina wa guikara nyumba-ini ya Farao akigiego ni mutumia wa Farao ndwaturire nyaumire ku agithie njera thina wa guikara njera-ini ndwaturire nyaumire ku agituo muthamaki bururi wene thina waku ndugutura there is no permanent problem in the kingdom of God maundu mangi uragerera ugoci wa Ngai wonekane ruo rungi uragerera ugoci wa Ngai wonekane kindu kiria ngukuhoya itikira kwaraniria nani tuhoe Ngai uria hoyaga Ngai uria wanaringa ciama Zimmerman Ngai uria utumaga andu moime kuraya moke Zimmerman tutungate hamwe nao baruthi muthenya wa Wednesday ni ngoragwo na huduma kanitha-ini na andu ni moimaga kunene niguo tuhoe nao Ngai ucio ni njui o we nawe ni agukuringira kiama hena madam maraturitie cira kwao muno wa mucii na nginya magatharirio nyumba magathi gukombora muthenya uria okire tuhoe nake Ngai ndonire Ngai wa magegania twahoire kwi Wednesday na next Tuesday cira ni wathirite aria mamahuraga na aria maigirite cira makiuga ni ma withdraw na ni matigana na mugunda ucio no tondu ni twahoire I know my God here Ngai ni aiguaga mahoya tiga kumaka tiga kurira Ngai wakwa ni egukuigua Ngai wakwa ni egukuohora Ngai wakwa ni egutuma kamukia karegere na Ngai wakwa ni egukuhingura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie ngwenda kuhoya nawe ngwenda gwita Ngai uria ndaneta akaringa ciama kigongona-ini ndungata Ngai ni ndina kiama ningaga na ni joga video gaka ni kakerero ni madam witagwo Page Francis mena sister yake witagwo Wairimu Francis egande muoi ni athomaga gwakwa a good friend of mine huwa anashiriki kwangu kanisani so you can confirm that thank you so much Ikonio muoi ninya ndakuruta wira ungiconfirmwo ni andu ni andehire sister yake wari na kana gatatembeaga and that was early last year kana gakai gataragia na gatathiaga na maguru gathiaga gikiritaga but after kuhoya Ngai na tukiruta igongona mwana ucio riu thaici atengera kanitha ndaheaga andu thayu ngenaga muno ndona mwana ke ucio agitengera getagwo teka kijana kakudikari kana ritwa no mamu akahetagwo Wairimu agaikara ka harvest na kana kau ni thaici kathiaga ihenya kanitha-ini na ni karambirie kwaria rurimi rurathie rukiregeraga ni kararia ndi kanitha-ini ngikona ni ngocaga Ngai onawe umuthi tutungate hamwe nawe tuhoe Ngai maundu macio maku ni mekwagira mau mothe maremete kwagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen njitikiria hoe na mundu ya njitikiria hoe na mundu uyu wi ruo-ini thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ndatia ritwa riaku ndoka mbere ya giti kia uthamaki giti kiria kinene muno mwathani giikaragirwo niwe urigiceirio hau ni araika athuri 24 na nyamu 4 iria iri muoyo mwathani ni ndakwambararia ndagoca ritwa riaku Ngai ndakwinyihiria kigongona kia matu-ini nie ndagwo we wonekana thengio ni tondu wa kiugo giaku mwathani kiugo giaku Jehova Ngai we watutigeire gĩkĩa gũteithagia tugathoma takĩrĩ mabu ya gũtũtũria mũtũrĩre ũtũtũraga mwathani na rĩu Jehova Ngai kiugo giaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ mwathani nĩ wareheirwo mũndũ taiguaga mũndũ warogoyaga Ngai nowe Jehova Ngai ũgĩtangatha rĩtwa Father matu ma mũndũ ũcio makĩhingũka Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũndũ kũhingũkĩrwo nĩ mũtũrĩre wake nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũndũ kũhingũkĩrwo nĩ kĩoneki nĩ njũĩ he mũndũ kĩroto gĩake gĩkũhingũka nĩ njũĩ he mũndũ nda yake kũhingũka yambie kũgĩa ciana ona hena mũthuri mwathani Jehova Ngai mbegũ ciake nĩ ciahingĩkire rĩu ndatangatha rohingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu he mũndũ kĩhiko gĩake gĩkũgĩa cama thutha ũyũ nĩ tondũ nĩ wambia kũhingũra gĩkeno mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai he mũndũ tũrĩte na cira ũcio Ngai wa matu-inĩ rĩu mũthamaki wa matu-inĩ ndaũhingũra wahingũka kuohoka wahingũka ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai kwĩna andũ matũrĩte na marũni mwathani hingũkĩra ituria wega ituria tonga mahote kũrĩha mathirĩ macio mwathani ituria mawĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai ũnjĩrĩte kĩrĩa ngarathima gũkũ thĩ mwathani nĩ ũgakĩrathima wĩ matu-inĩ nĩ ndĩrenda kũrathima andũ arĩa mekũnyindoragĩra na andũ arĩa mekũnyindorera mwathani thutha ũyũ Ngai wakwa wa matu-inĩ ũromakenia ta ũrĩa waiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio akĩambia kwaria o wega reke maũndũ ma andũ aya mwathani mambie gwĩtwara oro wega Ngai
no gutikomakania magongona maria manarutirwo nduma-ini maria manarutirwo ganga-ini maria manarutirwo micii-ini maria manarutirwo ithaka-ini maria manarutirwo riera-ini ona kana mai-ini magongona macio mothe tukumanina na igongona riaku Ngai igongona ria witikio igongona mwathani ria thakame igongona ria ng'ondu Jehova tukumanina mwathani na hinya waku kiongona kia matu-ini twitikitie Jehova Ngai hinya uria uhete wa gukura na kurananga magongona ma nduma ati mwathani ni ugutoria magongona mothe ma shaitani Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani he mundu wahingukirwo ni maundu make maria mothe matwite me nduma na maria mothe manenyitia riu ni maregera Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia ni tondu we wi Ngai ni ndagutia ni tondu we wi mwathani na riu na undu wa gukwihoka Ngai wakwa ni waigua na ni wahingia au ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu kuhoya na gwitikia amen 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 kagwitikirie ugi horo na no ego gituririkania tugatana na kanitha uriku na tuhe namba ya thimu amen njugire njitagwo Reverend Patrick Njuguna wa Mwangi na gwitu ni Gatanga njikara githuragia 44 gatungata Ngai itura ria Zimmerman na kanitha wa Priesthood Fellowship Church ungienda kwaraniria nani ungienda tuhoe nawe ungienda tutungate hamwe nawe tumomore magongona ma ngoma maria mahingaga maundu maitu tumomore magongona ma ngoma maria matumaga mikia inyitie aranirie na ndungata ya Ngai Patrick kugerera namba ino yake ya thimu neno ni nie njoyaga ona ingikora missed call yaku no nginya nguhurire wi kuraya kana wi gukuhi ni 0703 852 862 0703 852 862 iyo ni namba yakwa na twaranirie nawe ni tukuhoya na ni njui maundu ni mekwagirira mwathani arokurathima mwathani arogwika wega wa Ngai uroge hamwe nawe na koguo kwa Ngai uria uri hinya muno koroge iguru riaku kuhikahike maundu maku kuhinguka kuhikahike maundu maku kuregera maria menyititie thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya na gwitikia kamwe no rebo igire ndiraigua maundu mea menjira ndirauna Jesu akiuga Father maroiga njira inguke niguo thina ucio waku kinya mwisho amen thoina guo mahinda meho ndigiriganirwo station ine imwe Sunday thaa 9 na no nginya rungiathakirwo riu ona ru no ru twakuinira ndiraigua Jesu akiuga Father njira inguke amen maundu maku magire tukurikiria hau thank you so much ni ndu gutucerera na ndugagituike ati umuthe niguo ria mwisho niguo wikaribu goku amen thank you so much tabarira no kurugamirirwo ni Express Terrazzo Center mahurire na 0798333000 0798333000 kana 0798008008 God bless you gena mahinda mega bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000